Nĩ ndamũgeitha inyuothe rũciinĩ rwega rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngamwamũkĩra nĩgetha tũigue mũgambo wa Mwathani kuma kiugo-inĩ gĩake twĩ hamwe. Maciaro ma andũ arĩa athingu nĩ mũtĩ wa muoyo, nake mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ agucagĩrĩria ngoro cia andũ. Ngai tũhoe. Mwathani mwega thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩtwagũtĩĩa, nĩtũgũkenera gũtũthagathaga na gũtũhe mahinda ma gũgũthikĩrĩria. Tũma ngoro citũ citaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Danieli 4, gũthoma kuma mũhari wa mbere kinya wa gatatũ. Niĩ nĩ niĩ mũthamaki Nebukadinezaru, ndĩramwandĩkĩra marũa maya inyuĩ andũ a iruka ciothe, na ndũrĩrĩ, na andũ a rwario oru othe arĩa matũũraga thĩ yothe. Mũrogacĩra makĩria. Ndĩna gĩkeno ngĩmũmenyithia morirũ na maũndũ ma kũgegania marĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno anjĩkĩire. Kaĩ morirũ make nĩ manene-ĩ! O namo maũndũ make ma kũgegania kaĩ nĩ ma hinya-ĩ! Ũthamaki wake nĩ wa tene na tene, naguo wathani wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa marũa ma Filipi, gĩcigo kĩa mbere, mũhari wa 12 kinya wa 14. Na rĩu ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ngwenda mũmenye atĩ maũndũ marĩa mangorete ti-itherũ nĩ matũmĩte ũhoro ũrĩa mwega ũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, nĩ kũmenyekete wega nĩ arangĩri a nyũmba ya mũthamaki, o na kũrĩ andũ arĩa angĩ othe atĩ niĩ njohetwo na mĩnyororo nĩ ũndũ wa Kristo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa njohetwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ aingĩ nĩ momĩrĩirio kwaria kiugo kĩa Ngai marĩ na ũmĩrĩru mũnene na matarĩ na guoya. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ũira kũrĩ andũ othe. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na nĩ akinyĩirie ngoro yakwa ũhonokio wake kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe. Nĩ twathoma ciugo kuma mbuku-inĩ ya Danieli 4 kuma mũhari wa mbere kinya wa gatatũ. Ciugo ici nĩ cia mũthamaki Nebukadneza rĩrĩa akinyire gũkũũrana na gwĩtĩkia na kũruta ũira atĩ Ngai ũrĩa ũhoyagwo nĩ Danieli nĩwe mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, na nĩwe mwene hinya wothe na maũndũ mothe na thĩ yothe ĩ rungu rwake, na atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ take. Tũtanakinya haha, nĩ ngwenda tũcoke na thutha hanini tuone mwanake ũgwĩtwo Daniel ũrĩa wakire gũkũ Babylon nĩ ũndũ wa gũtahwo thutha wa Nebukadnezaru gũtharĩkĩra itũũra rĩa Juda. Agĩtaha mũthamaki ũrĩa wakorirwe mwaka-inĩ wa gatatũ wa ũthamaki wake, na agĩkuanĩrio na andũ
a nyũmba ya ũthamaki na andũ angĩ arĩa matahirwo magĩtwarwo Babylon. Danieli na anake angĩ anini marĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya. Na rĩrĩa gwathuragwo anake athaka na ũũgĩ na akindĩrĩku makĩhota gũthamaka na mũthamaki, Danieli arĩ ũmwe wao. Na mwanake ũyũ mũnini arĩ mwanake mwĩtĩkia na wetigĩrĩte Ngai, na agĩtua itua rĩa ngoro yake kũrũgamĩrĩra wĩtĩkio wake na ũrĩa oĩ Ngai. Ambĩrĩirie ũhoro ũyũ na ũndũ wa kũrega kũrĩa irio iria ciaheanagwo metha-inĩ ya mũthamaki, agĩkorwo ũguo na ena mũikarĩre wa gũtũma andũ mone kwĩ Ngai wa mwanya ũkoragwo thĩinĩ wake, ũtahana ngai iria mahoyaga. Kwĩ maũndũ matatũ ma bata mũno marĩa matũmire Danieli ahote gũtũma mũthamaki oige gũtirĩ Ngai ũngĩ ta ũyũ. No tuone ũhoro wa gũtaũra kĩroto tarĩ guo, no makĩria maũndũ maya ma gũtaũra iroto, he maũndũ marĩa ma bata mũno makinyirie mũthamaki kuuga ciugo ici. Wa mbere, Danieli nĩ arĩ mũndũ wehandĩte wega mũno wĩtĩkio-inĩ wake. Nĩ oĩ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũrĩa atagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ arĩ na mĩhaka ya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara. Nĩ oĩ kĩrĩa gĩa kũrĩo na kĩrĩa gĩtarĩ gĩa kũrĩo. Ona matonyana na andũ aingĩ atĩa, nĩ oĩ maũndũ marĩa mangĩmũthahia na kũhota kuuga ca gwake, na ahotaga kuuga ca ena ũũgĩ na kwĩnyihia. Ũmĩrĩru wake nĩ wahumbĩrĩtwo nĩ ũũgĩ mũingĩ mũno, na ũkamũhotithia kũrũgamĩrĩra wĩtĩkio wake. Kerĩ, mũikaranĩrie wake na andũ warĩ na ũndũ wa mwanya, tondũ nĩ ahekaga gĩtĩo, agetĩkĩrĩka, na nĩ mũndũ watĩĩte andũ arĩa angĩ. Wa gatatũ, na nĩ wa bata mũno, nĩ akĩruta wĩra wake. Arutaga wĩra wake na gĩkindĩrio na arĩ na kinyi, atarĩ na ungumania. Andũ makerirĩria wĩra wake. Ona arĩa mageragia gũtuĩka thũ ciake nĩ kuona nĩ aragacĩra mũno, makaga ũndũ mangĩmũcukĩra. Nĩ mũruti wĩra mwega, ndarĩ ungumania, nĩ arĩ kĩo, nĩ mũkinyanĩru, ti kĩgũta, na ti mũndũ wa gũcererwo nĩ wĩra. Ena maũndũ ma mwanya mũno me thĩinĩ wa mũndũ mũnini na mũikarĩre mwega, ũkorwo nĩ ũndũ wa hinya mũno. Na arĩ mũhoi mũno, na ũndũ ũcio
maũndũ macio matatũ manyitana: kũhoya, mũikaranĩrie wake na andũ, na mũrutĩre wa wĩra wake. Maũndũ macio marĩ na hinya mũno. Nake Ngai, tondũ nĩ aharũrũkaga thĩinĩ wa andũ arĩa me wĩra-inĩ wake, ũhoro wake wa gũtaũra iroto to hinya wake, nĩ ũndũ Ngai okire naguo na njĩra nene mũno, nĩgetha ĩkĩre mwanake ũyũ hinya, ũyũ watuĩkire na agĩtuĩka na agĩikare handĩte mũira mwega wa wĩtĩkio. Ngai nĩ aharũrũkaga aikaranie na andũ arĩa me wĩra-inĩ wake. Jesũ akĩaria thĩinĩ wa Johana 5, mũhari wa 19 na wa 20. Johana 5 mũhari wa 19 na wa 20. Akiuga atĩrĩrĩ: nake Jesũ akĩmũcokeria atĩ, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũriũ ndarĩ ũndũ angĩka we mwene tiga ũrĩa onaga ithe agĩka. Nĩgũkorwo maũndũ marĩa ithe ekaga no mo mũriũ nake ekaga. Nĩgũkorwo ithe nĩendete mũriũ, nĩamuonagia maũndũ marĩa mothe ekaga. Na nĩakamuonia maũndũ manene gũkĩra maya, nĩgetha ona inyuĩ mũgege. O ta ũrĩa ithe ariũkagia andũ arĩa akuũ akamahe muoyo, noguo nake mũriũ aheaga muoyo ũrĩa angĩenda kũhe. Tondũ wa ũrĩa Jesũ wĩra-inĩ wa ithe, areka ũrĩa ithe angĩenda gwĩka, nake ithe akaharũrũka agocithie mũriũ. Na Ngai nĩ aharũrũkaga mĩtũrĩre ya andũ arĩa moimagaraga magucĩrĩria andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa wega wa Ngai, nĩgetha mamũkĩre ũhonokio. Danieli ndaigana kwĩira nĩ gwĩkora bũrũri ũhoyagwo mĩhianano, na ndaigana kuuga ithuĩ tũrĩ anini kana ndĩ ũmwe. Oire kahinda kau, na ithuĩ no tuoye kahinda gaitũ harĩa mũndũ arutagĩra wĩra. Mbere mĩrutĩre ya wĩra mĩega, ũgacĩru wa ũrĩa tũrutaga wĩra, ũkinyanĩru wa ũrĩa tũreka, kwaga ungumania, mũtũrĩre mwega wa wĩtĩkio ũngĩrirĩrio nĩ andũ arĩa angĩ, no mahote kuona kwĩ Ngai ũrutaga wĩra thĩinĩ waku na mamwĩrirĩrie. Ũcio nĩ ũira wa mbere na wa bata mũno
wa ũrĩa mũndũ araruta wĩra harĩa arutaga gũtekũmakania nĩ ha. Ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ ũhoro wa kwenda andũ, kũmaiguĩra tha, kũmeciria wega. Njĩra iria tũkĩonanagĩria wega wa Ngai naguo, mbere nĩ wendo na ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ rĩrĩa mũndũ endete andũ arĩa maikaranagia nao, ona kũmahunjĩria ti ũritũ. Ona ũngĩhunjia wega atĩa na ũrahunjĩria mũndũ mũtarĩ ngwatanĩro, ũhoro ũcio ndũrikagĩra. No ũngĩkorwo andũ arĩa ũrarĩrĩria ũhoro wa wega wa Ngai nĩ maiguaga ta magĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria. Harĩa hothe tũrĩ, tũkoragwo twĩ wĩra-inĩ. Danieli oyaga kamweke gothe ka wĩra-inĩ tarĩ kamweke ga kuonania wĩtĩkio wake na ga kũheana wũira wa ũrĩa etĩkĩtie. Wũira wa ũmwe nĩ wa kanua gake, na wũira ũngĩ nĩ wa mũikarĩre wake na mwĩkĩre wa maũndũ. Nĩ twĩtĩtwo twaranagĩrie, tondũ ngoro ya mũndũ nĩ nyende mũno nĩ Ngai. Na Ngai nĩonanĩtie ũrĩa endete ngoro ya mũndũ na ũndũ wa kũruta mũrũ wake wa mũmwe. Na nĩ wega tũtonye wĩra-inĩ ũrĩa Ngai araruta, tondũ Ngai atũmire mũriũ ahonokie kĩrĩndĩ. Wũira ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wa maroho maitũ nĩguo tũtambagia ũhoro waguo. Mũndũ ndangĩhota gũtambia kũheana kĩrĩa atarĩ. Twambagĩrĩra na gwĩtĩkia na kũhonokio nĩ Mwathani na kwĩheana harĩ we kũna, nĩgetha tũhote gũkinyĩria andũ arĩa angĩ kĩu gĩ thĩinĩ witũ. Danieli akĩgarũra bũrũri wothe, akĩgarũra kinya mũthamaki, agĩtũma Ngai wake onekane nĩ Ngai. Ndiũĩ kana kwĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩrorera, ũngĩrirĩria, ũngĩgucĩrĩrio. Ndiũĩ kana kwĩ mũndũ twanarutĩra wũira wa ũhonokio. Ndiũĩ kana nĩ tũiguaga atĩ makĩria ya kumagara tũgethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na kĩa mũtũrĩre, tũroimagara hingo ciothe tũrĩ ũndũ ũngĩ makĩria ya kĩu twathiĩ gũthũkũma twĩtĩirwo. Hau tũrĩ toguo Danieli onaga, ndeyonaga arĩ o wĩra-inĩ, onaga nĩ handũ ahetwo ha gũkinyĩria andũ arĩa angĩ ũhoro wa wĩtĩkio wa Ngai wake. Paul thĩinĩ wa ciugo iria twathoma aragia akoiga atĩ kuohwo gwakwa gũtuĩkĩte kanya ka andũ angĩ kũigua ũhoro wa Ngai na gwĩtĩkia, na angĩ kũgĩa na ũmĩrĩru na kũgĩa na gĩkindĩrio. Ũmĩrĩru
mathĩna-inĩ maitũ gũkinyanĩra gwitũ mothe no tũmahũthĩre marĩ mawũira ma kũgucĩrĩria andũ arĩa angĩ wega-inĩ wa Ngai. No tũtũũre mũtũũrĩre wa hinya tondũ Ngai nĩ aharũrũkaga mĩtũũrĩre-inĩ ya andũ arĩa mararuta wĩra wake. Aguũragĩria Danieli maũndũ marĩa mothe amoguũragĩria tondũ wĩra-inĩ wake, nake Ngai nĩ okaga na hinya mũingĩ mũno kũhũra mũhũri wĩra ũrĩa ũrutĩtwo rĩtwa-inĩ rĩake. Tũngĩthiĩ handũ tũrute wĩra twĩna kwĩrirĩria gwa kũgocithia Ngai, nake Ngai aharũrũkaga agakorwo hamwe na ithuĩ, akarũa mbara citũ, akarũgamĩrĩra rĩtwa rĩake, agatũma andũ aingĩ moke wega-inĩ wa Ngai. Kũrutĩra andũ othe wũira nĩ kwa bata mũno handũ hothe na mahinda-inĩ mothe, na gũkorwo harĩa tũrĩ tũtitwarĩtwo tuone gĩa kũrĩa, twĩna wĩra ũngĩ wĩ riri na wa bata wa gwĩka ũrĩa Ngai areka, na ithuĩ nĩ tũkũrathimwo na nĩ tũkuona hinya wa Ngai. Mwathani agocwo na mũrathime. Rekei tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania mwĩtwa witũ wa kũrutanĩra wũira. Rĩmwe nĩ na njĩra ĩrĩa tũrutaga mawĩra maitũ, ona mawĩra marĩa ũtũhete, andũ arĩa tũikaranagia nao handũ hothe tũrĩ, ithuĩ tũrĩ atũme twaranagĩrie ũrĩa we ũrĩ. Mũndũ ũmwe gwĩtwo Daniel akahota kũruta wĩra mũnene mũno wa gũtũma kinya mũthamaki agarũrũke. Baba witũ, tũteithie na njĩra citũ, ona ithuĩ twĩrirĩrie atĩ no tũgarũre mũndũ o ũmwe tu na atonye wega-inĩ waku, kũrĩa tũgondereire Jehova twarahũre rĩngĩ na twahogwo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.